Wa Kameme TV, gũkũ nĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Tabarĩra ti ĩngĩ nĩ yarĩ kĩratha arĩ mũthenya wa kana wa kiumia gĩkĩ tarĩki 11. Ũhana atĩa? Ũrairia atĩa? Kiumia gĩaku gĩgũtwarithĩtie atĩa? Twĩtirithanie nawe nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ. Makanjĩta Nonsizi, mwarĩ wa Ng'ethe na Wambui, all the way from Kiambu County, na ya mũndũ ũmwe nĩ yake. Ĩthiagĩrwo. Gũtuka na rĩu kwanja ũguo ũrago. Maira kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa o toguo nĩ iga kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a, kaunti ya Murang'a. Ĩtĩkĩra nawe tũtirithanie na tũkĩaranĩrie, nĩ amu ngwĩraga gĩtoi nĩ kĩmenyaga kĩerũ. Ta rĩu ũngĩnjĩra ũrĩa kwanyu gũtariĩ, ingĩting'ũria ta ndaire kuo, na no ũtwarie kũhĩtũkĩra kũrĩa thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X @KamemeTV Kenya, na thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Na yakwa nĩ Agnes Nonsizi. Kũu nĩkuo tũngĩkĩaranĩria tũkĩmenye uko upande gani na kwanyu gũtariĩ atĩa. So thaa ici andũ arĩa a matukũ ma hau kabere, na ndaria ũhoro wa matukũ ma hau kabere nĩ andũ arĩa ma thaura kidogo, andũ arĩa mathire cukuru matarĩ iratũ. Ĩtarakĩrĩ tene kai oro rĩu tũrathiĩ tene iratũ. Mimi kwenda anyway, whatever. Ũkauga atĩ nĩ ũratema. You see, no wega ũgekĩra kĩrĩa kĩratũ kĩngĩkũiganĩra rĩ, my brother, harũkia. Aca, kĩu nĩ kĩrahinya kiraribinya. Thaa ici mũngĩrwo ũngĩra andũ marute iratũ rĩ, kiraribinya, mohorere. Amenya ndahĩngĩtwo we mũthenya ũmwe. Nĩguo ndaiga ciara cia andũ a hĩndĩ ĩyo. Kai kwĩ tũngĩ tũkawa twĩka no tũ Ciara cia andũ a hĩndĩ ĩyo rĩ, Igũrũ ona ingĩ twa andũ aingĩ kwanja rĩu mĩndanda ithuĩ twĩ wa tondũ nĩ tũthiaga pedicure. Mũndũ ũrĩa ũgũthondekaga andũ ararigwo arĩa ndakwĩra rũmwe wathire kuma ici. Agakwĩra, "Ah, haha hatingĩũka ũndũ ũngĩ, nĩ twageria biũ." Rĩu rĩ, nĩ cia moko nĩ ciũkagĩrwo. Ta rĩu ici, of course, nĩ ciakwa tondũ nĩ ndĩhĩire, but ici nĩ extension. Ĩĩ, hena iria ciongereirwo. Nginya magũrũ he matarĩ. So, magũrũ Nĩwaumire nĩkĩ twahĩkagwo nĩwaumire ũguo nginya ici Ĩĩ, hatirĩ. Ekĩragwo magũrũ atakĩrĩ. Itingĩnyitĩrĩra. Hatiwezi. Arikana angĩkwĩra ĩgĩtoya mamira makahũra na iki kaingĩ. Ona chances nĩ mahĩngagwo no Mũno. mahĩngagwo mũno. Rĩu thaa ici Mwathani nĩ atũhe mbeca twĩke reconstruction surgery. Mũndũ Gũtirĩ athondeke. kĩndũ tũrĩ Kũrĩa kwaumanire. Twara arabu rĩ, nĩ ũndũ wa gũkenithio nyeni rĩ, tũtirĩ rũratani. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩrema haha. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa Rĩmwe na nĩwona Ũkahiũka na nyama. tũngĩgũithia kara. Ũkahiũka na nyama na tũkamĩrĩa Ngai wa igũrũ. Ta mũtige no hena mũciari atĩ kohagwo na kĩrĩa ũkerwo twarithie na Na mbere. mĩkoco kwĩna na mũgoto. Ũkerwo nyeni nĩ irarĩkio gũkerwo. Ĩkahwo na Niĩ mũgoto. nĩkĩrĩ ndetema ngĩkera nyeni. Gaka kara gakenda kũgwa, as in a very deep cut. Aitĩrĩrio cumbĩ. Na bado. Okohwo na Na nĩ gũthiĩ na mbere. Nginya sapere. Hapana tambua. Andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo Ũguo nĩguo twarerirwo. Tũtirĩ ndwara mũndũ na karatigwo nĩ kwanja tũgũrũ mũno. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Kuna hitana kidogo. Na ithuĩ tũcio rũiga mendete gwĩka atĩ nĩ marĩ arĩri mũno. Nĩ Nĩguo bogotharĩ ro ũguo kũrĩra. Na thaa ici. Kĩugo. Na marĩraga ũguo ũtenginya kĩrĩa kĩrenda. Mo nĩ twahĩngagwo mũno ĩkũgwa gũkũ maru Ngai ũrona gũtagĩrĩ mũndũ. Kai, Tũheo mbeca cia reconstruction surgery. Ai, rĩu nĩũkũheana. Mwathani atũiguĩre Rĩu tha. haha nĩ Aca, Mwathani atũiguĩre. Mwathani akĩrathima rĩ, Twatungumania rĩ, kanyamũ karĩa tuona rĩ, ona mũndũ tiga akĩrĩ- ũguo andũ Mwathani kwanja arĩa a gĩcagi mũno, Mwathani akĩmarathima akamongerera cia reconstruction surgery. Ĩĩ, thaa ici ciothe cia handshake allowance rĩ. Ciũke thaa ici kũgwa kuma mũtĩ igũrũ. Tũtiga Niĩ ndikĩrĩ kũgwa. nderũma rũrĩmĩ rũkenda kũgwa thĩ. Manini ũracuka. Ngai, thiĩte kwene irima rĩa kĩoro rĩkĩenjwo. Haya. Rĩu rĩrĩa kĩoro kĩenjagwo Ũkagwa irima? gĩtirĩ kĩrarĩka, ithuĩ twarũgaga ũkarika rĩrĩa twĩ ciana, Kai. ũgacoka ũkambata rĩtirikĩte mũno. Nĩ ndathire ngĩkĩgũtha iru rĩkĩgũtha haha. Oi. Rũrĩmĩ. Hĩndĩ ĩyo ndũkugĩte kũrĩa ũrĩ. Kakarĩ wainagĩrwo. Na mami handũ amba kũndwara thibitarĩ. Gũtandĩka. Niĩ nĩ ndĩrerũma nonsense. Ndaigua tarĩ niĩ mũthee rĩ. He handũ abangithĩtie mahiga. Magwaka. Rrrr, magwaka. Rrrr. Mũthee nĩ arĩ na tũindo nĩethete. Rrrr, nginya harĩa gacũmbĩ rĩu twacindanaga kũrũga. Tega mata ũrimũ. Te macio marũgero nĩ itangĩrũga. Na rũrĩmĩ rwĩruo. Niĩ ndiĩ ũrĩa ndekangire ndaharũ kuma igũrũ. He, he. Ũkĩrũma. Ciana igĩthiĩ thukuru rĩ, nĩ ndatwaragwo thibitarĩ Mũrang'a. Ndathiaga ũũ. Na nĩ tũtitumagwo. Nĩkĩ? Aha. Tũtitumagwo. Ta ndagire bũrũri ya mũirĩtu wĩtagwo Joyce, nĩ my cousin. Kanyau. Nĩkĩo ndathire nakĩo. Woi! Hey. Hĩndĩ thibitarĩ. Hey. Ĩ mairo inyanya. Hĩndĩ rĩu andũ kuma gwitũ gũthiĩ Mũrang'a town. Eh? Ndaraire niĩ ndimenyaga kũrĩa ndaraire nĩ ngũrie mami. Nĩ nĩkĩ weka? Na rũtitumagwo. Ah, ah. Na ndũkũrĩa. Karigũ ndĩraheirwo karigũ ũtukũ ũcio. Ndaikirie na kũrĩa. Ndambia. Oh, very, very beautiful TBTs no Oh, yeah. igĩrĩ tũheo hardship allowance. Nĩ tũnengerwo. Twĩna cekeri iria ũngĩkorwo ũgĩthurĩra harĩa thĩinĩ wa star 317 hash, ũgacoka ũgekĩra cekeri between 70 to 1000 Kenyan shillings, eh? Ũgacoka ũgathura between box number 1 all the way to box number 5, na every box wathura kana gathandũkũ o gothe ũrathura kena mbeca. Kako na Ũguo hela. Generally we nĩ kĩrĩa ũrethurĩra gakorwo kĩ thĩinĩ wa igakorwo cekeri icio i ciaku, by the way. So all you have to do nĩ gwĩkĩra star 317 hash and then ũgethura ũgekĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, ũgacoka ũgakorwo ũgĩgĩthura between box number 1 to box number 5, ũgakorwo ũkĩrĩ mũhotani wa kĩrĩa kĩ hau thĩinĩ, na no ũkore ciringi 500,000. Guoya. Yes. Oikĩrĩka oro ikĩrĩka. Tũgũkorwo tũkĩnengera mũhotani ũrĩa ũgũkorwo ahotanĩte mbeca iria nyingĩ. Right. Kabisa. Nĩguo. Mũndũ gwĩtwo Dan Wandue mĩtambo-inĩ rũga thaũ rũcinĩ geithia nyarari ĩyo. Arageithĩka. Tenereke ciombora. Nĩ kũirwo mburana. Arauga Nyandarua kwao rĩ. Nĩ mburana ndatigĩte. Gũtirĩ. Mathĩra nĩ kuo kũromburanagwo. Mathĩra anga nĩ marathiĩ. Mathĩra. Maraikĩirie Wah. Maũndũ nĩ ndika kana manengereirie Ngwĩciria nĩ Nyandarua. maramanengereirie. Maratiga a Nyĩrĩ makĩndibend No ithuĩ mĩtambo-inĩ. Kiambu nĩ ithuĩ twambĩtie. Kiambu kumaga wa ndogo. Kumaga ndogo ĩtagwo wa mburu. The first year of government. Kiambu monaga president kwaca makambia kũrumana. Kiambu we don't Ĩĩ, care. mendaga kũnoticwo na irumi. Kiambu we don't care. Kiambu no nĩwamenya nĩ kwĩ mbu. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo we understand. Ehe. Sasa thaba mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Anyway, good morning Kenya Desperate is Thursday with a girl. The duo mko so cute. Asante. Cura curious njĩrahũrĩra abithaa othe a enforcement mũrũga county keno matongoretio nĩ wa mahuria. Nĩguo. So nĩ chao thaba thaba. Yeah. Oh, aye, maina nonsizi nĩ atige gũtũririkania nginya kũhĩngwo Ngai. Na gwakoragwo gwĩ Ikuza- kĩroko tene. Na tũtiahona Cio nĩ arabu tondũ mwenyewe. wa kwaga kuohwo rĩ, gĩtiahonaga, koguo wahĩngwo kau chances are no ũrĩhĩngwo rĩngĩ. Ũrĩa kũhĩngwo mũrĩngĩti hwainĩ. Hĩndĩ ĩyo mũkomete anana. Ri, ri, ri. Ah, nĩ wahutia kĩara. Acha ũhorera, tũkuma Andå arä njambo mangi wa gä thumo egåkå na må ndå gwä two må nyä wa waya akaiga TBT ä no nginya twäririkanie Mary Hector ekårĩa kĩa mwangi kĩa mũrĩa akĩgeithĩrio cũcũ wao wa mũthĩra wa macaria wa Wokabi Charity Jerie Maua wa my preacher. Good morning, my dear brother and sister, good morning. Oh, morning. and talking about that, tũheane ndũmĩrĩri icio cia macakaya Oh, yeah. to the Cunas, eh? Oh, sure, Reverend sure. Kathy Cuna, ciana ciake and the whole JCC family matigĩtwo nĩ Bishop Alan. Na ndĩronire mũtaratara wa next week wa mathiko nĩ ma Wednesday kũrĩa mwena wa Thĩndĩgua, and there's a memorial service on Monday, na every day thaa ici nĩ kũrakorwo na service kanitha-inĩ wa JCC. Nĩ tũgũkĩnyitanĩra nao because Reverend Kathy Cuna is a part of us. Yeah, she's part of us. Yeah. Tũkoretwo nake na nĩateithagia nginya mwĩroreri na Mũno njĩra nene makĩria. Yes, yeah. Tũgatũma ndũmĩrĩri cia macakaya magĩe na kũũmĩrĩria. Nĩguo. Oh, yeah. Right, tũtikĩrathe rĩera na mũndũ gwĩtwo Eston gũkũ. Ĩĩ, tũthi kwĩ Eston nĩ Gen Z ona. Nĩ amarorio hwe ya thei. Kĩgathĩ hiya kĩgathĩ nĩ anyitĩtwo. Anyitĩtwo, niĩ ndĩronire thaa 5 cia ũtukũ hwaĩ. Ai. Hey, angĩkorwo kĩgathĩ no Nĩ ara abducted, there's a imagine difference. nĩ kũ abduct. Surveyor mũgima kamathoe ngai. Tiga surveyor no mĩaka bado nĩ mũhunjia. Tatiga mũhunjia. Surveyor nĩ nĩ wacemania na surveyor nĩ mũraihu. Nĩ ena kĩũga. Kai. Tanja nĩ egũtũhe rũgano rũu. Na nĩguo mũhoreri. Maramũgĩrire mũciĩ. Anga wabici. Oh, oh, ĩĩ nĩ wabici, ndonire nĩ wabici. Wabici wabici. Nĩ tũkũmũ, nĩ tũkũria ũhoro Oh, yeah, ũcio. sure. Yeah. Tũthiĩ rĩera. Ah, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria ngũnyitwo gĩni oro rĩngĩ rũcinĩ rwega rũcinĩ rwa kĩrathimo twanengererio nĩ nyene nĩ tondũ wa gũtwenda mwathani atwendete mũno. By the way, ndarĩkĩtie na ithuĩ nĩkĩo atũhe kanya kangĩ ga kuona mũthenya mwerũ wa kĩrathimo, na ũguo ngagĩkwendithĩria mũthenya mwega, mũthenya ũtarĩ na kanaĩ orona atĩa, na mũthenya wa gũkũngũĩa ũkĩharĩrĩria gwĩ gũkĩa gũtirĩ ngware kĩrĩmbico ũkĩharĩrĩria nĩgetha ũkiumagare ũgakĩmathe, na ngwĩraga wĩ ũtarĩ hakumagara ũthiĩ nĩ ũrarigwo ũrĩa ndĩroiga. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, we ũkirĩrĩrie na ũgĩe na mwĩhoko na ndũgakue ngoro, na kaũndũ karĩa kanini ũngĩhota gwĩka ũgeke, nĩ tondũ mwathani ndariganĩirwo nĩwe. Tugaga karũrigi getagĩrĩria kamũkwa, na ngakwĩra ũtarĩ nĩ mũigĩre, na nĩwe ngoragwo ngĩra we ũraigua ta ũtarĩ na hakũroka ũmũthĩ tũkĩaranĩrie, nĩ amu ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana, na twaranĩria nĩ twethaga kĩhonia kĩa maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩtũthumbũra. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Aston, nĩ Gen Z, ona waigua ngĩmũkũria ũguo nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa twĩra nĩkĩ gĩkĩ marenda na makinyĩtie ha. Oho nĩ tondũ nĩ magĩthomire, aya rĩu nĩo agĩthomo gĩa Kĩbaki. Yes, angĩkorwo nĩ ũretha andũ. Okay, karibu sana. Aya nĩ wega chamu nĩ atũthondekera mĩgambo mwena ũcio. Gwakĩrwo atĩa? Ah, gũtirĩ na kaũru, no tũratindĩkwo kahora, no tũraurĩrwo na ithuĩ mbura nĩ ĩraokire. Ũyũ nĩ weather for two, ũmwe wa kũruga cai, ũmwe wa kũgĩra mandathi. Ĩĩ, na no tũragĩkĩra thirikari itũ ĩkĩrekereria andũ arĩa makĩnyitĩtwo mĩgwate. Oya, oya. Ĩĩ, nĩ tondũ section 95 ya the National Police Service Act yugaga gũtirĩ mũthigari wagĩrĩirwo gũkũnyita mĩgwate kana gũkũherithia. Rĩu okorwo mũndũ ena ihĩtia, mahũthĩre article 50 ya constitution yugĩte wĩna right ya gũtwarwo igoti-inĩ gũthikĩrĩrio. Gũtirĩ mũthigari wagĩrĩirwo gũgũtwara handũ akũhithie, tondũ watho ti sleep over atĩ ũgathiĩ ũkahithwo nyũmba kwa mũndũ. No na ũkĩnyitwo nĩ wagĩrĩirwo kwĩrwo wanyitĩrwo kĩ, ũthomerwo thitango ciaku, ũcoke wĩrwo ũratwarwo ceceni Ũratwarwo ĩrĩkũ. Kũ? Nĩguo ona mũndũ ũrĩa twenda gũgũtũmĩra wakiri tũmenye aratũmwo kũ. No ũguo andũ maraikio gakari-inĩ, ũgatwarwo handũ hatoĩkaine. Ona kũrĩa Laikipia he andũ erĩ maranyitĩtwo, ũmwe etagwo Madam Joyce na nĩ ara twatindĩka mũno intaneti-inĩ tondũ ndĩrarĩ ũmwe wa arĩa maratindĩkaga tũkĩmwetha rĩ, arakorwo rĩu aratwarwo police station. Aratwarwo igoti-inĩ arahingũrĩrwo thitango ona itarĩ. Atĩ rĩrĩa kwarĩ na maandamano anga nĩ macinire kũ. Rĩu maũndũ ta mau ma nginya kũigĩrĩra andũ igenyo in the name of political, for political reasons ti wega. Tondũ Maina nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo na woni waku. Article 32 of the constitution nĩ ĩtĩkĩrĩte rĩrĩ ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo freedom of opinion na 33 ĩgakũhe freedom of expression. Opinion ĩno wĩnayo wĩ express. Na nginya kũrũrũngana article 37 nĩ ĩgwĩtĩkĩrĩtie. Rĩu angĩkorwo maũndũ maya mothe nĩ metĩkĩrĩtio kĩwatho rĩ, andũ nĩ matige kuoerwo makinya me mũgarũ na watho Oh, yeah. tondũ matiratwarana na ũrĩa thirikari ĩrenda. Na haha nĩho tugaga rĩu president nĩwe ũgũkua mũrigo ũyũ wothe angĩkorwo andũ ake matira nĩ ta ũrĩa ta rĩu ũigua kamũgambo kangĩthũka hanjĩtaga chamo. Ĩĩ, no Tondũ tondũ nĩwe director. No nginya president akue tondũ tugaga nĩwe the custodian of justice. Tondũ ũtarĩ na president tũtirĩ na justice system. Oh, yeah. Tondũ nĩwe head of state. He is the head of state for a reason. Ĩĩ. Hena mũthuri mũrata wakwa maraikĩtie ngono ira. Ona mũrata waku nĩ akinyĩrĩirwo. Ũgwĩtwo Kĩgathĩ. Maramũnyitũkirie oro ũguo ta kĩrĩa ta ũrĩa ngũkũ ĩteng'eragio kanyitwo oro ũguo bogothari. Ĩĩ, thikũ ici ona ithuĩ tũrathiĩ twĩhũgĩte, no wahota kuona gacubarũ gakumĩrĩra Ĩĩ mbere. Gakuma na kĩrĩa. Ĩni. Na ũkona rĩu nĩ tondũ mũndũ nĩ maybe nĩ mwanasiasa, ũkaigua nĩ tondũ nĩ kuoneka Gĩkũyũ nĩ kwahiũha. Mũndũ ta ũcio oka akahurio na agathiĩ akahithwo. Ũkahithwo. Arekagĩrĩrio ũtukũ atĩ ũmũthĩ nĩ thaa anga cigana cia ũtukũ arokio ũmũthĩ igoti-inĩ. Ũkarigwo nĩ kĩĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Na nĩ twacoka hĩndĩ ya Moi nĩguo kwarĩ kũru ũguo, na tweciragia katiba njerũ yoka nĩ ĩkũgitĩra rĩrĩ, nĩ ĩkũgitĩra rights citũ na freedoms, tondũ rĩrĩa wathurwo president rĩ, wĩhĩtithagio na katiba ga bũrũri ũyũ witũ, ũkauga nĩ ũgũkagitĩra. Na rĩrĩa president witũ akorirwo akĩhĩtithio, nĩ tũririkanaga aneirwo indo igĩrĩ, aneirwo katiba nake nĩo rũhiũ rũrĩa no president aigire katiba kando akĩoya rũhiũ igũrũ agĩtwĩra rũrũ ti rwa nyeni. Ĩ, ti rwa Kaba nyeni. angĩaigire rũhiũ thĩ Ah, oe atuere gatiba. katiba atwĩre nĩyo agũtũgitĩra nayo, tondũ thaa ici kĩrĩa tũrona nĩ kũhũthĩra rũhiũ rũu kũhihinya mũkenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgitĩra, na ti wega ũguo. Ĩĩ, ona angĩkorwo thigari nĩ cikorwo nĩ ndaiguire agĩtetera na independence nĩma Article 243 ya constitution nĩyo ĩthondekete the National Police Service na 245 ĩkaheana independence kũrĩ Inspector General, no Inspector General ndathiaga kũripoti kwĩ Wanjikũ, aripotaga kwĩ president. Ũguo president no ahote kũmwĩra okorwo nĩ riboti andũ arĩa marathĩtwo nĩ aigana, nĩguo ona tũtikonage ta maratũhenia hĩndĩ ciothe atĩ nyũmba ya mohoro ĩrauga andũ nĩ aya na president arauga ũũ. Atigage kuga nĩ tũramũigĩrĩra, nĩ ahenanagia. Oya. Ĩni. Aya, reke hau no gũtema na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ici citũ tũmũrĩke marĩa mekĩrĩirwo ũritũ. Ndĩna ngathĩti ya People Daily, Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, tũgerie na ihenya tũhutie cio ciothe na nĩgetha ũkorwo wĩna ũmenyo wa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya People Daily, karatathi ka namba 1, tũkwambĩrĩria na ici cia Raila Odinga ndona agĩthũa kĩongo. Na tũrakĩrwo Raila eat herbal pie, na tũgakĩrwo atĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga retreats on his call for dialogue, na nĩ thutha wa mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩmũgeithia. Ĩ, baba nĩ arageithirio ngeithi ici itiũĩ mĩaka. Rĩrĩa wathiĩ mũgarũ na ũrĩa Gen Zs marenda rĩ, no nginya magakũgeithia hanini, tondũ nĩ maraugire o matirenda mĩario, marenda wĩra ũrutwo, tondũ harĩa tũkinyĩte ti handũ ha mĩario. Nĩ tũĩ kĩrĩa gĩkĩkaga na task force ici, na bado ciũkaga kuongerera thogora. Tũrageria kũnina expenses na ũratũthondekera task force, na rĩmwe nĩ ũrona nginya task force imwe irathondekwo rĩ, it begs the question, who is advising the president? Na nĩkĩo ũraigua Gen Z makiuga atĩrĩrĩ, andũ acio othe mara advise president meherio, tondũ wa mbere angĩkorwo nginya nona financial advisor, the economic advisor ndi ena aruti wĩra 15 ake, wĩ advisor na ũkaheo obici na andũ 15 a wĩra ũrĩkũ? Ũgakora nginya fiscal advisor ũrĩa wa budget policy ũcio kwanja nĩwe twagĩrĩirwo kũria ũhoro wa finance bill, Henry Rotich, aheagwo mirioni 100 cia gũ travel agĩthiĩ kũ? Wona icio nĩcio ciũria iria twagĩrĩirwo twĩyũrie. Ta rĩu task force yathondekwo ya gũthũrima Debt itũ ĩhana atĩa rĩ, that is against the constitution, tondũ constitution yugĩte rĩrĩ, Auditor General nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo na mandate agathũrima kĩrĩa mathirĩ maitũ every 6 months. No araimwo mweke ũcio nĩkĩ? No nĩwaririkana akoretwo agĩteng'eria thirikari ĩno mũno ũguo, he kĩndũ kĩrahithwo makĩgeria gũthondeka tũ task force tũtũ tũtarĩ na njĩra. Ũkona andũ amwe maikio task force inĩ, ta rĩu health task force, ũkona mũndũ ta Justin Wamae nĩ araregire kũingĩra task force ĩyo. Ũgakora he mũndũ Kemosi araappointirwo atuĩke high representative kũrĩa Accra, Ghana, ararega. Intelligence ya president nĩ yagĩrĩirwo kũmwĩra atĩrĩrĩ, ĩgakorwo ĩkũrĩtie mbere nĩ ũrenda atige gwĩcambithia. President witũ akorwo na advisors, atige kũhana ta aratereba bũrũri ũyũ ta thoko. It is very important. Oh, yeah. Aya, thank you. Nĩ ndĩrona Raila Odinga no ũmĩnyagie kana no ũmĩtambũrũkie makĩria karatathi ka namba 4, nĩ tondũ tũrakĩrwo thutha wa gũkorwo agĩte Raila Odinga arakorirwo agĩcemania na youthful MPs from the party, arakorirwo akiuga atĩ nĩ athikĩrĩirie mawoni ma andũ arĩa makoragwo makĩmũnyita mbaru, ĩ nĩyo tugaga supporters, opposing any form of alliance with the government to resolve the current crisis, na atĩ arerwo nimeambiwa na hawa viongozi kwamba mumesema hamtaki handshake, ujumbe umefika. Koguo kwahe kaundu thirikari iragĩbangaga nĩ makunyeta rĩ harĩ rũgongo. Karatathi ka namba 4, ndĩrona ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ marenda CJ Koome akorwo agĩthiĩ na mbere na wandĩkani wa acirithania. Ĩĩ, tondũ nĩ arakoretwo akĩũrũgamia na maregwatia kiugo finance bill. Na niĩ kĩrĩa ndũire thĩna wakwa na kũ-blame kila kĩndũ na finance bill nĩ rĩrĩ, ta rĩu he handũ CS wa transport Murkomen aroririo atĩrĩrĩ, nĩkĩ twĩna thĩna wa bara ũguo? Maregwatia finance bill. Finance bill ũrarera ndĩanjĩtie kũrutithio wĩra ũguo, ndũngĩigĩrĩra finance bill atĩ uge bara ciagire gwakwo nĩ ũndũ wa finance bill. Na ya 2023 nĩ yahĩtũkirio na yamendirwo o hanini mũno. Ah, ũhoro wĩgiĩ majaji rĩ, Kenya niĩ njugaga kaingĩ tũtikoragwo, we don't have a resource problem, we have a management problem. Tũtiagĩrĩirwo kũrenga maũndũ marĩa tũrabatara ta kweheria majaji, tondũ kwĩna, ndona kwĩna jaji, ndona less than 70 judges magĩrĩirwo gũkorwo na macira 13,000. So how do you handle 13,000 cases with only 70 of you? Rĩu wona mathĩna ta mau rĩ, it warrants tũkorwo tũkĩ-employ majaji angĩ, na handũ ha tũkorwo na advisors aya mataratũteithia rĩ, matiehere majaji maitũ maheo wĩra. Ũguo nĩ tũtige kwĩgwatia finance bill, tondũ tũkũimwo indo nyingĩ mũno bũrũri ũyũ kĩgwatio finance bill. Ĩĩ, nĩ mwaregire kũhetũkia finance bill, na ona twarega kũrĩha igoti rĩ, bũrũri nĩ ũrakomba. Ũguo gũtirĩ handũ wagĩrĩirwo gũtũhenia atĩrĩrĩ, ndũrĩ na resources cia gwĩka atĩa, cia gwĩka mawĩra maya mothe. Ĩni. Aya, nĩ tũcokerete ka namba 1 harĩa rũgongo. Nĩ twamenya rĩu maya marakoretwo makĩrĩ makĩrĩha mbeũ njĩthĩ, ndienda kuga makĩmũrĩha nĩgetha ndigagĩkuorote nawe ndũgathiĩ kũhurio, no ndũkĩũkĩrĩ Gen Z ona. Ĩĩ. Tũrerwo atĩ foreigners plotting to grab power using protest. Na mũthenya wa ira, tũngĩhiũka karatathi ka namba 3, nĩ tũrona President William Ruto mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩtetia external forces for the deadly protest against the finance bill, akiuga atĩ financiers marenda gũkorwo makĩ grab power using the back door. Two things: either advisors a president matiraruta wĩra, kana the president is in denial, tondũ andũ arĩa othe marũrũnganire twĩ ta mbeũ njĩthĩ, ndĩ ũmwe wao, gũtirĩ mũndũ watũrĩhire. Ona mũndũ nĩwe kũrĩ andũ mathire magũrũ kuma Juja nginya gũkũ Nairobi. Ũguo ndũngiuga andũ acio marĩhĩtwo no mathiĩ magũrũ. Mathire magũrũ tondũ matingĩahotire kũrĩha fare, kana nĩ magiririo gũkĩra, maybe ngari cikagirio gũkĩra sehemu fulani, makiuga tũgũthiĩ magũrũ. Andũ acio othe meyumĩririe nĩguo marũĩre bũrũri wao, na ngwĩciria thirikari ĩno no ĩkorwo ĩ in denial, tondũ tũtirĩ tweciria atĩ no gũkorwo na mũrũrũngano ũtatongoretio nĩ baba. Nĩguo mamwĩrire ikare mũciĩ. Aikare Baba, home. stay at home. Ahorere. Ikara wehorera, tũkuonie rĩu we nĩ wainire yaku, ona wainaga nĩ ĩroragĩra, wĩrorere rĩu tũkuonie ũrĩa ndaci ĩthakagwo. Na nĩwonire Gen Z o marĩ na maĩ tu na handkerchief na thimũ. Ĩĩ, na nĩo meragwo mena iPhone na matiagĩrĩirwo kũrũrũngana na iPhone. Na matiagĩrĩirwo kũrĩa ngũkũ. Na matiagĩrĩirwo kũrĩa KFC. Ũguo acio rĩ, acio nĩ andũ mararĩhwo, ũramarĩha kĩ? Ah. Aya nĩ ndeto cia hano tũgũthiĩ na mbere gũcia gũthathaũra makĩria, nĩ tondũ ndĩiguĩte kwĩna ngeria Central atĩ anga ũmwe wakwa Ghana Central. Rĩu maũndũ marathiĩ macenjetie, no tũkũhoya nĩgetha gũkĩgĩe na waragania wa ndeto ĩno kuma kwĩ president na timu yake. Ndĩrenda tũcoke karatathi-inĩ ka namba 1 harĩa, nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Fara Fara rĩ e thĩna-inĩ. He's in trouble over suit protest comment. Nĩ rĩ ũkorwo akĩaria mĩario ĩtarĩ mĩega karatathi ka namba ithatũ harĩa kĩanda na nĩwe party, deputy party leader wa kũrĩa kwa Wiper na rĩu kĩama gĩa party gĩkĩ gĩa Kalonzo rĩ kĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Farah Maalim akorwo akĩeherio from the party as well as the position of the deputy party leader. Ye akoretwo tũrerwo akoretwo agĩũkĩrĩrwo mũno makĩria kumana na mĩario ĩrĩa erĩga gũkorwo akĩaria ĩretwo making inflammatory utterances targeting the youth popularly known as Gen Zs nĩ tondũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa merĩga. Farah Maalim ũcio rĩ, nĩwe wakoragwo harĩa raini ya mbere akĩhũra Deputy President Rigathi Gachagua, akĩmwĩraga atĩ kũrũĩra one man one vote one shilling nĩ kũgayania bũrũri ũyũ. Na nĩwona nĩwe ũraugire, o we na kanua gake nĩwe ũraugire atĩrĩrĩ, atĩ ciana ici irarũrũnganaga rĩ, nĩ ciana cia itonga na ciumĩte gĩcigo kĩmwe gĩa Kenya na nĩtũĩ nĩ kĩrĩkũ. Ũguo na mũndũ ũyũ akĩhũra one man one vote one shilling, nĩndĩrona ndaramĩhũra atĩ tondũ ndĩraka bũrũri, aramĩhũra tondũ ĩraguna gĩcigo fulani. Arĩ gũtirĩ mĩario yaku. Augĩte nĩ ciana cia itonga kuma gĩcigo kĩmwe, from one tribe. Na akahithia koiga atĩrĩrĩ, atĩ korwo nĩwe president angĩragũithia ngiri I would have 5,000 o slaughtered mũthenya. them 5000 O mũthenya of them daily, yani. Na ũcio nĩ mũtongoria wa bũrũri, na Article 12 of National Cohesion yugĩte ndwagĩrĩirwo gũcũngĩra ngũĩ kana kũgayania bũrũri ũyũ across any, onokorwo nĩ age wise, ndwagĩrĩirwo kũgayania Gen Z na aya angĩ. No toko nĩ makĩnogetio nĩ andũ acio a mwena ũmwe acio marathiĩ a mĩrũngano, nĩo arakĩonaga mangĩkĩũragwo 5000 5,000 mũthenya rĩ. Matirakĩmaruta irio kanua. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩho mũnene, na nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrarakaria Gen Zs, andũ aya mũno, tondũ Gen Zs rĩ, matirĩ na mũtongoria ũngĩretire handũ ũmũgũthe ngundi ya nda nina maũndũ maya. Kabirioni kamwe nĩ Ona marahithaga ũyũ kana mageta ũyũ, bado no mĩrũrũngano no ĩrathiĩ na mbere. Na rĩu ũcio nĩguo ũrarĩ hinya witũ, tondũ na thirikari nĩ ĩrarigagwo ĩkũ negotiate atĩa. Nĩkĩo ũrona ona ĩkĩgeria kũrehe task force ici nĩguo ĩ dilute Gen Zs, na ndĩrahota bado, tondũ andũ aya marathurwo, Gen Z ĩrauga ndĩrama recognize, because we know how these things go. Task force yathondekwo rĩ, makuoya Gen Zs 10, ciana cia atongoria aya rĩ, citikire na iPhones o ũrĩa maraugire Gen Zs mena iPhone, ciheo iturwa ici cia task force, na gũtirĩ task force ĩngĩruta wĩra thikũ 6 ĩsolve mathĩna ma bũrũri. That's a waste of the taxpayers' money, tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũramenya nĩkĩ thĩna witũ ũrarĩ maũndũ matatũ, that is injustice. Tũrore ũhoro wa injustice, tũrore ũhoro wa accountability kana ũigĩrĩrĩki, na tũrore kĩndũ gĩtagwo transparency kana waragania. Mau matatũ mahingio, ona ndũrabatara gũikara thĩ na mũndũ atĩ mũcire, gũtirĩ cira mũingĩ tugaga no wa ũthoni ũgĩkua. Ũthoni ũgĩkua. Ĩni. Aya nĩ tũthiĩ karatathi ka namba 5 na ndeto ĩngĩ haha ya ngwata mbathi. Okay, tũgĩthiĩ karatathi ka namba 5, reke nyambe ngũririkanie atĩ ndĩna thendi, ndĩna box 5, nĩwe ũgwĩcagũrĩra ĩrĩa ũkwenda na njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria. Huria thimũ yaku, thiĩ harĩa ĩkĩra *317#, ũgwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000. Ũguo no wĩkĩre 70, no wĩkĩre 203. Cagũra box ĩmwe harĩ 5, no wĩhotanĩre nginya 500,000 nĩ kũhĩtũkĩra *317#. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000, cagũra box ĩmwe harĩ 5 na ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500,000. O ikereka oro ikereka, tũkĩambĩrĩria na ikereka rĩrĩ rĩa thaa 1 cia rũcinĩ ndagĩka 25 ciũkĩte. Karatathi ka namba 5 kararia ũhoro wĩgiĩ atĩ thirikari rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũrenga advisors na nuthu, atĩ the axe has finally fallen on advisors assigned to cabinet secretaries. Kũrũmĩrĩra directive ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhenengeranwo nĩ president na gũkorwo agĩkiuga atĩ nĩ megũkorwo makĩnyihanyihia atari a thirikari. Kũringana na directive ya Public Service Commission rĩ, na Felix Koskei. Felix arauga o ministry kana o minister agĩrĩirwo gũkorwo na advisors erĩ. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, angĩkorwo tũrauga tũmanyihie matuĩke ũmwe from 2 to 1, yeah. From 2 to 1 rĩ, na ona rĩrĩa mararĩ erĩ, hena ministry ĩrarĩ na advisors 10, ona limited to 2. Arĩ na Hena ministry ĩrarĩ na andũ 10. Hena ministry ĩna, hena minister wĩna nginya chef. Haya. Personal chef. Athiaga nake kũrĩa guothe arenda. Ĩ, ũkai. Ĩ. Angĩkorwo ona rĩrĩa malimitĩtwo to two rĩ, what guarantee do we have ona manyihio to one atĩ they will adhere to that? Yeah. Tondũ ona travel directives rĩrĩa merirwo nĩ auditor general matige gũthiĩ mũno rĩ, no mathiaga. Ona merwo manyihie expenses, no kuongerera marongerera. So niĩ ndĩra hope gũkũ to kuga marauga Oh, yeah. nĩguo matwĩre in public nĩ mararenga, tondũ angĩkorwo budget ndĩracenjia rĩ, no angĩkorwo workforce nĩ ĩranyihio na budget ya ministry yagĩrĩirwo kũnyihio, Oh, yeah. no angĩkorwo ndĩranyiha rĩ, that means mbia icio cigũkorwo kũ ministry ĩno. What guarantee do we have atĩ andũ aya matikuoywo marĩhwo o kando? Oh, yeah. Au nĩ tũkwenda, nĩkĩo rĩu tũrauga Gen Z marauga tũrenda wĩ ndeto yothe Tũrenda waragania. Waragania ndeto igwo Ĩni, metha-inĩ. Maũndũ maya mothe tũkerwo ng'ania nĩ abutwo Oh, yeah. na mũcara wake wa redirectwo kũ? Kabisa. Atiriri, Kuria aheirwo wĩra. Ĩĩ, arauga nĩwe. Atĩ mũndũ ũgwĩtwo CS Minister Kuria arauga atĩrĩrĩ, nĩ araheirwo wĩra mũthenya wa ira, nĩguo arakorirwo akĩhithũria atĩ nĩ araheirwo wĩra ũmwe wa iria ciahetwo Gachagua ĩ deputy president. Na akĩaria na arĩ kũrĩa mwena wa kĩrĩa wĩtagwo atĩa, kũrĩa Kairi, kũrĩa Gatũndũ Arĩ North, mathiko. gwĩciria mathiko arathiĩte kana araragia na matatawe. Monas. Araugire atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ kahũa rĩ, kana kahetwo deputy Deputy president rĩ, president rĩ. Nĩ wĩra ũcio nĩwe ũraheirwo nĩ president. Rĩu nĩ ũraumire moko-inĩ ma Gachagua deputy president na rĩu wĩ moko-inĩ make. Na constantly tũkoretwo tũkĩona attempt ya kũdemean kana kũnyihia deputy president, na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga, ndiũĩ kana no kandi ĩrĩa Ruto athakaga no arageria gũthaka kuonania twĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri, gũtirĩ mboco nangĩ, no constantly tũkoretwo tũkĩonio ũrĩa akoretwo akĩimwo gĩtĩo, atĩ nginya mawĩra make mamwe nĩ maraheo Moses Kuria, na rĩu nĩ aratigire gũikĩrio Ndindi, nĩ aratigirwo gũikĩrio Icũng'wa, rĩu araikĩrio Moses Kuria. Na ĩyo nĩ gũkuonia ũrĩa mbara ĩno ya Mount Kenya ĩ nene, tũrageria kũgayanio by all means necessary. Ona nginya Faramali marauga angĩragũithia Gen Z aitũ 5,000 o mũthenya, na andũ acio nĩo mara ona ũngĩrora iturwa iria nyingĩ nene ciheanĩtwo nĩ cia mwena ũcio wa North Eastern, icio ono defense, Oh, yeah. intelligence ya bũrũri literally yothe ĩheanĩtwo na kũu. Na nĩkĩo ũraigua andũ aya magĩtwo toro makiuga atĩrĩrĩ, maugaga tũtige kuga nĩ ithuĩ aingĩ Mount Kenya, in due time nĩo magakorwo marĩ aingĩ. Nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa marauma Somalia nĩ aingĩ mũno makĩheagwo ibandĩ. Angĩkorwo intelligence ya bũrũri na nginya the Ministry of Defence ĩ rungu rwao rĩ, nĩwona mararehe, no matiramenya atĩrĩrĩ, in real sense we are endangering our country, tondũ tũkũhota atĩ gũkũrana rĩrĩ, gũkũrana mũraia mwega wa Somalia na Al-Shabaab na gĩtoi. Ĩ, tũtiĩhota. Na kwanza MP ũcio na nĩ wa Dadaab. Dadaab nĩ kambĩ ĩho mũno. Ũcio nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩamũkĩra andũ a kĩrĩa ciothe, tondũ a ndũrĩrĩ ciothe, tondũ nona kambĩ ĩkoragwo na andũ a ndũrĩrĩ ciothe. Oh, yeah. No agĩkorwo nginya gũkũ bũrũri-inĩ ndaratwenda ithuĩ rĩ, Gũkũ arauga- nĩkĩ gĩgũtũma kambĩ-inĩ etĩkĩre nginya kuoya andũ a Sudan na DRC na kũrĩa kũngĩ Arauga makoretwo mũthĩnjwo, makĩamũkĩra? mũthĩnjwo. Arauga tũninwo kũninwo 5,000 mũthenya. Andũ 5,000 mũthenya etĩtie thoko ya Ũcio nĩ mũndũ wagĩrĩirwo, ona ndagĩrĩirwo gũkorwo kuma ũmũthĩ, ona ndagĩrĩirwo gũkorwo e mũtongoria wa bũrũri. Mĩario ĩyo yarĩ mĩũru mũno ĩkiuma kwĩnĩ. Ĩĩ, agĩrĩirwo, ona agĩrĩirwo kwaria e thĩiniĩ thaa ici, no noguo andũ maroywo Actually, bas. Ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũgĩrwo nĩ Subaru. Agĩrĩirwo kũgĩrwo nĩgetha atarĩrie nĩkĩ gĩkĩ auigaga. Ĩĩ, nĩkĩ kĩu araugaga. Nĩngwĩre ũrĩa araugire atĩ nĩ video ĩraeditirwo. Yakĩeditirwo, nginya mĩario yake ĩraeditwo, arekĩrwo ciugo kanua. Araugire nĩ video ĩraeditirwo ũrĩa andũ marendaga, rĩu ĩũke makoya kiugo gĩkĩ makaigĩrĩra kĩrĩa kĩngĩ. Ĩĩ. Aya, si walisema jinga waliisha. Ĩĩ, waliisha Kenya. Aya. Ĩĩ. Kana Kenya ĩrĩkũ maragia? Okay, tũthikĩre tũthikana namba 8, hena ndeto ndona njega na no wega tũkĩmĩhutie. Nĩ tondũ kwĩragwo weka wega nĩwe nĩwe weika. wĩka. Na mwana mwega njiguaga rĩmwe ndakĩaga mũthambia. Nĩkaga thikũ ici no aragĩthambio. Mũthenya wa ira tũraragia ũhoro wĩgiĩ kaunti ya Nairobi ĩhũthĩrĩte kuma 1 point something billion na thabarĩ o no gũcera macera. No ndĩrona riboti njega karatathi ka namba 8 harĩa kĩanda. Auditor General aroiga atĩrĩrĩ, kaunti ya Kiambu rĩ, nĩyo ĩracaitwo as the only devolved unit thĩinĩ wa bũrũri with minimal expenditure on foreign trips. Orĩ kũringana na ribota ya Controller of Budget Margaret Nyakang'o rĩ, ĩ makĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mĩthabarĩ na mĩthiĩre, Gavana Kimani wa Matangi na thirikari yake matinakorwo makiumagara mũno mwaka ũcio ũrathirire wa thirikari wa 2023 2024. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ Wamatangi ahũrĩtwo mũno nĩ MCA. Tondũ nĩ mendaga mũno gũthiaga Naivasha, akĩmera ũrĩa ngũmwĩka. Tondũ no Naivasha mũrenda gũthiĩ, ngũmũthondekera hama. Ĩĩ man. Gũkũ haha county assembly haha nja, hama yandĩkwo Naivasha. Mwenda gũthiĩ nja mũthiage hau. Na akĩhũrwo mũno. Na he mũndũ waugire atĩ niĩ ngĩrũĩra mũndũ mũirũ ndĩmũrũagĩra na guoko kũmwe gũkũ kũngĩ gũkĩgita kumana na mũndũ mũirũ ũyũ ndĩrarũĩra. Tondũ Wamatangi no ithuĩ arũagĩra nĩguo a save mbia cia county cikorwo cikĩruta mawĩra mwanya mwanya ma gũteithia aikari a Kiambu. Na ũcio nĩ ũndũ mwega tũngĩkorwo na governors ta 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 acio. Ta rĩu kaunti ya Nairobi rĩ, ĩihũrĩte marima. CBD for the very first time nĩ ũrona potholes. No nĩo marĩ a mbere gũthiĩ na travels ici. Imagine. Mbia icio kaĩ itangĩtwarwo cithondeke barabara. Tondũ kũratuga atĩrĩrĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, riboti ĩno ĩrakava first 9 months rĩ, financial year, ĩrauga atĩrĩ, in contrast to many counties kũrĩa foreign travel by governors and their ministers cost millions, thirikari ya Matangi ĩhũthĩrĩte less than a million, tondũ ndĩrona nĩ 400,000 na hama 83 thĩinĩ wa tiribũ ici. Koguo na ĩrerwo atĩrĩrĩ, with Wamatangi and ministers taking no trips abroad. Ona rĩu you have to lead from the front. Ta rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩwe wagĩrĩirwo gũtongoria, no nĩ tũteithĩtie Gen Z ndaumĩte. Ya, horeire. Gen Z maramũigire ground tondũ Koguo nĩ possible? Nĩonire bũrũri no ũthiĩ, nĩonire bũrũri no ũthiĩ, and it's a good thing, it's a good step. Nĩ tũrona if we hold these people accountable, nĩ magwĩka ũrĩa tũrenda meke. Na Wamatangi ona ndetereire tũmũ hold accountable, no we mwene anjirie kwĩra MCA aya, mũgũtiga gũcera. Na nona mũico mũico nĩ mamũiguire, mambire makĩmũhũra, makĩmũhũra, makĩona nĩ ũrimũ, makĩona he bata maikare thĩ marute wĩra. Ona president advisors acio ake tũramũmenya. Of course thĩna mũnene nĩ rĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo political tokenship, atĩ Maina anjĩkĩra campaign no nginya ndĩmũikie handũ, na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ matikoragwo mahetwo wĩra on merit, maheagwo on political tokenship. We tondũ wĩ mũrata wa president rĩ, we ũka we. Rĩu thĩna ũrĩa mũnene naguo nĩ kũbuta andũ aya, tondũ andũ aya nĩ arata ake, ũgũbuta ũ, ũgũtiga ũ, and these people, they have held him hostage. Rĩu nĩ etĩkĩre ta Wamatangi amere atĩrĩrĩ, enough is enough. Mũkenya nĩwe ũhete wĩra na arauga no nginya mũinũke. Kabisa. Ĩni. Hapo twasema kongole kwako gavana. Basi wĩra mbeca nĩ itige gũthũkangio na ng'endo ta gũkũ Nairobi, tondũ nĩ ithirire Nairobi. Ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 1 ĩroria, "Where are they?" Ĩ, mekwaya tukerwo ũhoro wĩgiĩ andũ aya hĩndĩ ĩrĩa monekire. Ndĩrona mũndũ wetwo Isa Osman Guyo, Nura Abdi, Stephen Kigathi Thorovea kana Savea wa haha Gĩkũyũ, Lewis Gunyi na Danzel Amondi, ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekanire Juja, kũratuĩka nĩ gũkĩnyua maĩ aragĩkua. Na kũratuĩka andũ aya ta rĩu tũrerwo njamba cia haha hĩndĩ ĩrĩa akina Muktar Ali na Nura Abdi na Isa Osman monekire tarĩki 6 Julai me handũ kamũkawa-inĩ Isiolo town makĩnyuaga breakfast. Thutha ũcio makĩnyitwo nĩ birithi, amwe makĩrehwo na gũkũ Nairobi. Na tũrerwo andũ aya me at least harĩ andũ 18 people arĩa matoĩkaine kũrĩa marĩ manyitĩtwo mĩgwate, tondũ no tugire nĩ kũnyitwo mĩgwate. Na ũyũ Sabe niĩ ndĩmũĩ, nĩ wa haha Gĩkũyũ, aranyitĩtwo ararekagio ũtukũ, ngwĩciria ngarũki igoti-inĩ ũmũthĩ. Rĩu rĩ, nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ ũhoro wa kĩeha tondũ tũrona thirikari ĩrahũthĩra gĩthũri. Thirikari yaugĩte, thirikari ĩno yaingĩrire na kwĩnyihia, no nĩyo thirikari ĩrĩa ĩrehũra gĩthũri mũno mũno mũno. Nĩkĩo ũronire nginya ĩgĩtũrehera jeshi. Na thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ atĩ nginya advisors arĩa magĩrĩirwo kũ advise bũrũri ta attorney general kĩwatho marauga mati consultagwo. Ũguo ona maybe tũra fault advisors aya, no mũtongoria wa bũrũri no ũtaretĩkĩra advice, tondũ he mũndũ ndaiguire akiuga mũtongoria wa bũrũri ndakona advisors, no advisaga advisors ake ũrĩa makũmũ advice. Na rĩrĩa ũkuona Justin Muturi akiuga atĩ nginya ũhoro wĩgiĩ jeshi kũ deploy ndoririo na nĩ agĩrĩirwo kũheana woni wake ta the legal advisor of the country, arauga nginya ũhoro wĩgiĩ gũthondeka task force ĩyo ĩrathondekagwo ya kũ audit thirĩ wa bũrũri ndakorirwo akĩũrio woni wake as the legal counsel wa bũrũri ũyũ. Nginya ũhoro wa magoti ndakorirwo akĩũrio advice yake ta the legal counsel wa bũrũri ũyũ. Rĩu rĩrĩa twĩna Kwĩ twĩna mũndũ marekũka nduma-inĩ. Ĩ, kwĩ Rĩrĩa bũrũri wĩna andũ ũrĩhĩte mĩcara makorwo makĩheana advice kwĩ president rĩ, na matirakorwo makĩhoywo advice yao, wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Oya. Na tũkona nginya arĩa me wĩra-inĩ makĩaria maheni. Makĩhenania Tondũ biũ. rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ manyitĩtwo mĩgwate, Mĩgwate. angĩ matoĩkaine kũrĩa marĩ. Na nĩ ũkũigua thirikari ĩkiuga mũndũ ndagĩrĩirwo, Ĩĩ, nĩ gũtirĩ mũgarũ mũndũ na mũnyite watho. mĩgwate. Ka- Augire gũtirĩ, president wa bũrũri augire gũtirĩ, na the CS wa interior Gĩthure Kindiki augire gũtirĩ mũndũ mũnyite mĩgwate, nĩ andũ manyitĩtwo, na akiuga atĩ thigari nĩ ciĩtĩkĩrĩtwo he kĩndũ gĩtagwo mametire crowd policing, atĩ rĩrĩa mara deal na crowd rĩ, nĩ metĩkĩrĩtio kwaga gwĩkĩra uniform. My question is, andũ arĩa aingĩ manyitagwo mĩgwate rĩ, manyitagwo nĩ thigari itarĩ na uniform na matikoragwo me mũingĩ-inĩ. Oya. Ũnyitagwo we ũkĩinũkaga na ũkiuma. Ta rĩu Shadrack rĩrĩa anyitirwo mĩgwate kanda ĩno, ona ĩno yanjirie hashtag ĩno ya occupy, kanda ĩyo ĩkĩnyitwo mĩgwate rĩ, ona yauma kĩrabu, yaumaga aluta. Ĩ ika ũguo rĩu anyitirwo nĩ andũ matarĩ uniform nĩkĩ? Hau nĩ post nĩ mũingĩ ũrĩkũ warĩ Nĩ hau? mũingĩ ũrĩkũ warĩ Tondũ makiugire atĩ cikĩaga gwĩkĩra uniform nĩguo itukane na ithuĩ. He kĩndũ kĩngĩ gĩekĩkire mũrũrũngano wa mũico harĩa Haile Selassie Avenue rĩ, he ngari ya thigari yahithĩte number plate. Yahithĩte number plate nĩkĩ? Thigari ciranjĩtie nginya gwĩkĩra mask, marehitha nĩkĩ okorwo mareka ũrĩa kwagĩrĩire? Ngari ya thigari kwanja, ngari ĩtarĩ namba tugaga nĩ ya mũici. Ngari ya thigari rĩrĩa yahithwo number plate nĩ yatuĩka ya mũici. Oya. Tondũ nĩ that means ĩreka wĩra ĩtagĩrĩire. Ĩ. Ũguo bũrũri ũyũ ũratuonia atĩrĩ, thigari iria ciagĩrĩirwo gũtũrangĩra nĩcio cituĩkĩte itoi, na nĩkĩo ũiguaga Gen Z makiuga ti Gen Z mararũrũngana, nĩ thigari ciarũrũnganaga cikahorerio nĩ Gen Z, tondũ nĩcio ciarĩ out of order. Ĩ, tondũ nĩcio ciahũrana live bullets, ũrahũra live bullets ciake, na nĩ ũrona andũ mena maĩ na handkerchief. Na rĩrĩa kwanja rĩrĩa kwaumĩrire goons iria ciarehirwo, nona rĩrĩa Gen Z mararũrũngana, thigari ciarĩ haha kwa haha nao, no rĩrĩa kwanjĩrĩrie gũka goons, supermarket ĩraborwo 3 hours gũtirĩ mũthigari kana ĩroreire hau. Gen Zs maraiywo thimũ, thigari cirĩ o hau. So that, this is selective justice. Gĩkĩ nĩ kĩhoto kĩraegemea mwena ũmwe, na mũtongoria wa bũrũri nĩguo nĩ agĩrĩirwo gũtũrehera Japhet Koome atarĩrie bũrũri ũyũ, IG wa bũrũri atarĩrie thigari ici rĩ, nĩkĩ cirathiĩ ciratwarithia bũrũri ũyũ kiundutho. Ĩĩ. Sure. Nĩguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ o kila mũndũ akorwo accountable na obici Mũndũ ĩrĩa. Ũrona mũthigari akĩhũra mũndũ wa mohoro na tear gas canister gĩthũri ũguo rĩ, openly, na gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ ihĩtia oheirwo. No. Na mũthigari ũcio nowe warathire ũrĩa kamwanake ũyũ wetagwo etagwo Rex Masai, the same cop, na gũtirĩ ihĩtia rĩoerwo, gũtirĩ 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 ikinya rĩoetwo gũtirĩ so gũtirĩ ikinya rĩoetwo. No Maina ageria kuga Zakayo shuka Akanyitwo. Kĩroko gũkorwo na ngari haha. Ũkahithwo. Ĩ, ũkahithwo. Tũkwenda kĩhoto gĩkorwo gĩgĩtambũrũkio na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire. Mĩena yothe. Na arĩa marakiuga andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthĩnjwo, ona nĩ tũkwenda kũigua magĩcokia ciũria. Tũthiĩ wa ngathĩti ya The Standard, ndaigua wahutia ciĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Attorney General. Na nĩ kĩũria kĩrorio, misadvised, blame it on Ruto. Ĩrai Ruto amũtarĩrie nũ ũkoretwo akĩmũ advice, mũrie kũrĩa akoretwo akĩmatha ũhoro wa maũndũ marĩa akoretwo agĩka, nĩ tondũ tũrote in a bold step, ikinya rĩu rĩa ũcamba, Attorney General Justin Muturi nĩ okĩte na nĩ eyumĩrĩtie kuga atĩ president ndamũhoyaga kĩrĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maingĩ marĩa akoretwo agĩka, ona thengia ya gũkorwo atĩ nĩwe chief legal advisor wa thirikari harĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria. Tũrerwo atĩ ona Mũturi ĩno makĩhanĩka agweta ũhoro wa military, Mũturi ndoririe ũhoro orothe, onokorwo nĩwe Attorney General, ũhoro wĩ police brutality, o toguo tũroiga ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa hinya mũkĩru. Ah, Mũturi nĩ kuona onaga onake ona ndamenyaga watho ũcio waheanĩirwo kũ, na ũhoro wĩgiĩ public debt ona ndoririe ũria atĩrĩrĩ, implication ya ũndũ ũyũ kĩwatho nĩ Ndoragio kĩndũ. Ngwĩciria ona rĩrĩa atũria twĩraga watavunja televisheni. Augaga thirikari ĩno yaingĩra, andũ aya marĩbunjaga televisheni tondũ marĩonagĩra maũndũ makĩhĩtũkĩrio TV-inĩ ta ithuĩ, ta mũkenya wa kawaida, andũ arĩa magĩrĩirwo gũtara president wa bũrũri. Na kĩmenyi ũmwe ndatũire Maina. Ndatũraga. Gũtirĩ mũndũ mũgĩ agakĩra andũ othe. Tamaka. Na gũtuĩkaga mũndũ mũgĩ angĩtarwo nĩ irimũ. Atongoragia na ũrimũ, no mũndũ mũkĩgu angĩtarwo nĩ andũ ogĩ atongoragia ta mũndũ mũgĩ. President witũ nĩ etĩkĩre kũhoya advice kũrĩ andũ arĩa tũrĩhaga na mĩcara itũ, taxpayers money, ta attorney general. Na rĩrĩa tũkũhe obici, nĩ waririkana obici yake nĩ ĩraheirwo independence oro rĩu, ĩraheo autonomy, aretĩkĩrio kwandĩka na gũpromote andũ ake, as opposed to rĩrĩa Public Service Commission ĩyo ya micromanajaga. Ngwĩciria separation ĩyo, rĩrĩa etirie separation ĩyo, agĩa hinya wake rĩ, Oh, yeah. thirikari anga nĩ yanjirie kuona mũndũ ũyũ anga ndagũthiĩ ũrĩa tũrenda, ĩgĩtiga kũmũhoya advice. Na we ekaga ũguo kũringana na rĩrĩ nĩ kĩrĩa onire kĩega na obici yake, tondũ obici ti mũndũ kĩũmbe. Oh, yeah. Obici nĩ institution, na rĩrĩa ũrarũĩra institution ta ĩyo rĩ, ndigwĩciria Justin Muturi atĩ nĩ desperate atĩ arenda o one nĩ araikara thĩ na president. Aca, arenda obici yake ĩrutithio wĩra ũrĩa wagĩrĩire, nĩguo atige kwĩrwo atĩrĩrĩ, obici yake ndĩra advise president kĩwatho. Ĩni. Nigetha na president akua mũrigo wake mwenyewe. Ĩni. Mahĩtia make. Akua mũrigo wake nĩ atige. By the way, tondũ tũkoragwo tarĩu haha tũngĩakuithia Mũturi mũrigo tũkoragwo mũnene na ũtarĩ a wake. very deflective president, atĩ ihĩtia rĩothe, either nĩ thirikari ya Uhuru yekire kana tũro, gũtirĩ ihĩtia ya president. Oh, yeah. Ta rĩu ona police brutality, orotire thigari, augire tini nĩ thigari. Ĩĩ, rĩu nĩwona rĩu nginya maandamano, ti thĩna wa kĩrĩa wa finance bill kana kĩ, aca, nĩ mabũrũri ma nanja mararĩhana. Andũ mokĩte kuma na nja. Ĩĩ, kuma na nja marenda kũmũtunya gĩtĩ, ndiũĩ kana makĩrenda gũgĩtwara nja. Na we nĩwe ũkoragwo nja mũno. Tokorwo nĩkuo marakĩhĩtanĩria. Ĩĩ, o gũthiĩ nja na kũu mũno. Tokorwo he kĩndũ hihi okorwo nĩ athiĩ mũno magakĩona ta arenda. Matige kwĩgwatia Gen Z nĩ kũnoga manogete. Na aratwĩra tũcemanie 2027, nĩguo aratwĩra tũtige kũgambagamba, tũcemanie 2027. Kai kahora, twetanĩrĩre 2027. Na nĩ ndĩrona nĩ mebangĩte mũno, tondũ hena Elections Act section 30 38A ĩrauga atĩ nginya ngari maina na vessels, tũtarũ, nĩ tũkahũthĩka twĩta polling station. Wa. Ĩ, ũguo ũkona Probox ĩteng'eretie kura narĩ polling station ũrĩa ĩteng'eragia mĩra. Aya, tatiga akenya 316, karatathi ka namba 2, nĩo makuĩte magĩthiĩ kũmatha ũboco thĩinĩ wa mabũrũri maya metagwo mandũ nĩ ma Kĩarabu. Makĩara. Ĩĩ, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ Mũdavadi ũraragia mũthenya wa ira, arakorwo akiuga atĩ nĩ halwa ũrĩa ũrorĩtie ciũria icio. Mũdavadi akorwo agĩtarĩria nĩ makinya marĩkũ bũrũri ũroya kana thirikari yoete gũtigĩrĩra atĩ akenya arĩa marathiĩ kũmatha ũboco na nja wa bũrũri nĩ magitĩrwo. No Mũdavadi ona nĩ arauga no aremwo nĩ kũheana namba njega ya andũ arĩa mena kũrĩa. Ĩĩ, arauga nĩ 416,000 atĩ nĩo makoragwo na kũu, na in I think 20 years, kuma 202, 22 years, tukoretwo tũgĩte andũ makĩria ya 300 mabũrũri mau na Nĩ imagine 316 in 2 years. Ah. Rĩu nĩ ũhoro wa kĩeha, tondũ wa rĩrĩ, ministry ta ya foreign affairs rĩ, nĩ yagĩrĩirwo gũkoragwo ĩkĩmenya andũ arĩa aitũ marathiĩ mabũrũri maya, tondũ kĩgwatio kĩao nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ andũ aya matiribotaga embassy-inĩ. No ngwĩciria embassy nĩ yagĩrĩirwo gũ keep track na ministry nĩ yagĩrĩirwo gũ keep touch na embassies, makamenya, maga keep tally, makamenya nĩ akenya igana mathiĩ mabũrũri ma nanja, nĩ igana mathiĩ bũrũri ũrĩkũ, nĩguo ĩkamenya okorwo nĩ andũ 1000 mathire Saudi Arabia rĩ, nĩkĩ tũtaramenya andũ 400 meku, ĩga track progress. Tondũ kĩgwatio kĩao nĩ atĩ andũ aya matithiaga kũribota kũu kwĩ embassy. No embassy nĩyo ĩhetwo wĩra gwĩka atĩa? Kũrũmbũiya andũ aya. Nĩyo yagĩrĩirwo kũmenya. Nĩ ta thirikari yuge atĩrĩrĩ, tũtiũĩ Maina akoragwo kũ, tondũ ndaribotaga police station. Ĩĩ, nĩ ta njĩ gũthiaga ũthiage kũriboti ũkauga atĩ niĩ ngoragwo itũra rĩ, ĩ, niĩ nyumĩte Mũrang'a. No Mũrang'a nĩyo yagĩrĩirwo, ta rĩu authorities cia Mũrang'a nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo na tally ya andũ arĩa me Mũrang'a. Na nĩkĩo bũrũri wĩkaga kĩndũ ta census. Ngwĩciria ona ministry citũ nĩ ciagĩrĩirwo gũkoragwo cigĩka census kũu mabũrũri ma nanja, cikamenya atĩrĩ, nĩ akenya igana mokire mwaka ũna, nĩ igana mekuo, ng'anie kũ. Aha. Rĩu hena rũgano rũngĩ ndĩrarwetha, ndiramenya ndarwona kũ na rũna. Ĩ, kũrĩa Mũrang'a rĩ, mũingĩ ndũragĩtuire borithi na ũraruta mũndũ rĩngĩ kũrora ngũrora ta ngathĩti-inĩ ĩrĩkũ, nĩ rũgano rũraria ũhoro wĩgiĩ Ũrauga sheria Ĩ, maraugire matirĩ na kĩrĩa, actually matirĩ na mwĩhoko na borithi. Na borithi. Imwana ithatũ ikũrũa, igĩrĩ ikoraga mũrũ wa nyina. Ciũraga mũrũ wa nyina, kĩmwe kĩranyitwo. Ndakwĩra ma, mũingĩ wa kũrĩa Mũrang'a ũratua ũrauga nĩ ũkuoya sheria Ai, mkononi. Maraingĩrire na marathiĩ mararuta mũndũ ũcio na maramũraga. Na that goes to show you harĩa tũkinyĩte tũrĩ ta mũingĩ, tũtete mwĩhoko na kĩhoto gĩa bũrũri ũyũ witũ. Na nĩ ũraigua Gen Z makiuga mateta mao nĩ matatũ: twenda kĩhoto, nĩ tũrenda ũigĩrĩrĩki, na nĩ tũrenda waragania. Tũtiraria nĩ ũndũ wa kũgũrũka no maranyihagia Gen Z, makauga nĩ ciana, atĩ mwana nangĩrĩra thwiti, arĩre Atĩ mũgate anengерwo ũmũhe kĩrĩa ciothe. aretia. Ĩĩ, atĩ ciana itiganagia nĩguo marauga Gen Z tũhana, no makariganĩrwo Gen Z ici rĩ, nĩ mamenyerete kũdeal na Wanjikũ. Wanjikũ nĩ athomithirie Gen Z ici, nĩ ciana cia Wanjikũ na nĩ thomu na nĩ ciũĩ nginya watho, na nĩ ciona watho ndũrahingia ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ moĩ atĩ power belongs to the people. Makuoya power ĩno moko-inĩ mao. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo na bũrũri ũtarĩ na nona a state of anarchy. Tiga anarchy ĩyo kĩndĩ kĩaraugaga haha atĩ tũrenda kũ overturn constitution. Bũrũri ũyũ nĩguo ũra overturn constitution guo wenyewe, rĩrĩa mũthigari aranyita mũndũ nĩ ũndũ wa kũheana mawoni make. Ũcio nĩ, that is constitutional. Akanyitwo agatia. Ĩni, that is an akahithwo. overturn of the constitution. Kũu nĩ kũgarũra katiba. Bũrũri ũyũ nĩguo ũragarũra katiba guo mwenye, ũkonia mũingĩ atĩrĩrĩ, ona tũtingĩhoka bũrũri witũ. Ũguo no tuoire sheria moko-inĩ maitũ, twĩhingĩrie mawatho maya maitũ, kĩhoto tũkĩhingie ũrĩa tũrona kĩagĩrĩire kũhingio. Ĩĩ. Aya, thank you. Nĩ tondũ wa mahinda rĩ, ndĩrwo tũrĩkĩrie hau. To twagĩtema. Nĩtwatema. Kabisa. Kiugo kĩa mũthia. Ah, kiugo kĩa mũthia, niĩ no njokirie ngatho mũno gwĩ Kameme. Njokie ngatho cia mwanya bado gwĩ kĩama gĩakwa kĩa MKUSA na kĩama gĩakwa kĩa Jubilee na mbeũ njĩthĩ yothe arĩa makoragwo manjĩtĩkĩtie na ũtongoria. Ndĩmere nĩ ngatho mũno na njĩre Gen Zs harĩa hakinyĩte rĩ, nĩma tũrauga tũtirĩ na atongoria, but it's important we forge a direction. Na tũtingĩthondeka mwerekera tũtarĩ na andũ aigana ũna tũngĩhoka matũtongorie. Tugage ngĩthua ndongoria itingĩkinyĩra kĩ. Itingĩkinyĩra nyeki, na gũtirĩ hĩndĩ tuge andũ mamirioni rĩ mangĩhe bũrũri ũyũ direction. We need to have a single voice, and from that nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na structures. Kabisa. Ĩĩ. Thank you. Ngatho cia mwanya. Nĩ ngatho mũno. No gamano makĩria no tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ciĩgiĩ Njoki Mũhũngairwo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ na mbere nene mũndũ ũgwĩtwo Nonsense no kwamba gũka na kũnengererie mbeca. Ndĩna box ithano, ũcagũre ĩmwe na nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000. Cagũra box ĩrĩa ũkwenda, no wĩhotanĩre nginya 500,000. Nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash, ciringi 70 nginya 1000, ũtuĩke mũhotani. Tũgĩcokeria ndagĩka 5 na ithuĩ na mũndũ ũgwĩtwo Aston twambe twĩkĩrie oro hanini. Ndũgabacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something. Dial star 423 hash. Get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai.